Rwimbo rwa kwambĩrĩria nĩ nyĩmbo cia kũinĩra Ngai 226 ngwenda kũmũmenya Jesu. Ngwenda kũmũmenya Jesu, menyithanie wega wake, yonanie honokanio wake, na wendani wa Mwokozi. Kũmũmenya Jesu, o muno makĩria, wendo mũingĩ na ũhonokio, Jesu ũrĩa wangwĩrĩire. Ngwenda kũmũmenya Jesu, na menye ũrĩa endaga, Roho wake amenyithie maũndũ ma Jesu Kristo. Kũmũmenya Jesu, muno makĩria, wendo mũingĩ na ũhonokio, Jesu ũrĩa wangwĩrĩire. Kũmenya kiugo kĩa Jesu, kũgĩa ngwatanĩro nake, na kũigua mũgambo wake, nyonganĩirwo nĩ wĩtĩkio. Kũmenya Jesu, o muno makĩria, wendo mũingĩ na ũhonokio, Jesu ũrĩa wangwĩrĩire. Kũmenya ũnene wa Jesu, ũtonga wa riri wake, mũthamaki wa thamaki, nowe mũnene wa thayũ. Kũmenya Jesu, o muno makĩria, wendo mũingĩ wa ũhonokio, Jesu ũrĩa wangwĩrĩire. Mwathani, rĩu nĩrĩo ihoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ nĩ tũkwenda gũkũmenya mũno makĩria, ona makĩria kũmenya mũrũ waku Jesu Kristo ũrĩa wakuire, kana ũrĩa akuire nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe mweke ũngĩ wa gũcemania kamwe, na nĩgetha tũkũgoce, tũkwambararie, ona ningĩ tũgũtũgĩrie. Twahoya Mwathani wĩtĩkĩre gũkorwo ho, na nĩgetha warie na ngoro citũ na mĩtũrĩre itũ Jehova. Ithe witũ wa kĩrĩkanĩro, kũrĩa ũngĩenda gũtũruta ũtũrute, kũrĩa ũkwenda gũtũkania ũtũkanie Mwathani, na nĩ ihoya ritũ Ngai atĩ nĩ ũgũtwarĩria na mũgambo ũrĩa tũkũigua naguo, ona mũgambo ũrĩa tũkwerewa atĩ nĩwe ũratwarĩria. Korwo wĩ hamwe na ithuĩ kuma kĩambĩrĩria, gĩtagatĩ, ona ningĩ kĩrĩkĩro, na wĩtĩkĩre wega waku ũtũigane, ona makĩria arĩa maratũthikĩrĩria, ona maratwĩrorera na ng'enda ciothe iria maratwĩrorera nacio, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ, tũcokanĩrĩirio nĩ Roho wake, tũkĩrĩrĩria kũigua kiugo gĩake, na tũgoce rĩĩtwa rĩa theru rĩa Mwathani. Ningĩ rĩ, tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake, ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake, na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ, Tũrĩ agai hamwe na mũriũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho. Nĩtũtuĩkĩte ũmwe. Gũkena rĩ, nĩ inyuĩ athĩni, nĩ gũkorwo ũthamaki wa Ngai nĩ wanyu. Gũkena rĩ, nĩ inyuĩ mũhũtaga rĩu, nĩ gũkorwo nĩ mũgacoka kũhũnio. Gũkena rĩ, nĩ inyuĩ mũrĩraga rĩu, nĩ gũkorwo nĩ mũgacoka gũtheka. Gũkena rĩ, nĩ inyuĩ rĩrĩa andũ makamũmena, nĩ gũkorwo igai rĩanyu nĩ inene kũu igũrũ. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa mandũrĩ thĩinĩ witũ, no tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na mana tũmwĩhokete. Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie.
ithe witũ wa tene na tene ũndũ waku wothe nĩ ũinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene no nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesu Kristo nĩ tũhotaga gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma ngoro citũ nĩ itũtũgĩre mũno nĩ mũndũ wa mehia Mwathani tũiguĩre tha nĩ twagera na ndũgatũkarĩre mehia maitũ tũiyũrie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũgũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakĩrĩ na Kuriuka nĩ ũndũ witũ amen. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete nĩguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku magatũũraga mainaga ũhoro wa ngoro yaku gocai Mwathani rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo tũrũgame kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mutheru ũrĩa watũũragia na agatwĩkĩra hinya Mwathani Ngai witũ tene na tene haleluya. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩre ndĩ na ũgooci kiugaga mũthenya ũheanĩtwo nĩ Jehova njanjamũke tondũ nĩangenetie njanjamũke tondũ nĩangenetie njanjamũke tondũ nĩangenetie. tũgĩikara tũrũgamĩte oro ũguo tũthomerwo thaburi. Thaburi ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thaburi 104 kuma raini ya 26 nginya kũrĩkia. Thaburi ya 104 kuma raini ya 26. Nĩkuo marikabu ithiagĩra nyamũ ĩrĩa ĩtagwo wira-ini nĩkuo ĩrĩ ĩrĩa wombire ĩtũhage kuo. Icio ciothe nowe iroragĩrĩria nĩguo iciheage irio ciacio o ihinda rĩacio rĩakinya. O kĩrĩa wacihe nĩkĩo cioyaga. Ũkumbatũragia guoko igakĩhũna wega waku. Ningĩ ũkahitha ũthiũ cio igacanjama ũcokagĩra mĩgego yacio igakua igacoka rũkũngũ-inĩ rwacio. Ũtũmaga roho waku nacio igakĩgĩa ũthiũ wa thĩ ũgakĩwanakahia. Riri wa Jehova ũrotũũra o tene na tene. Jehova arokenagĩra mawĩra marĩa arutĩte. Owe ũcio ũringagia thĩ ritho nayo ĩgathingitha. Agutagia irĩma nacio ikoima ndogo. Ngũtũũra nyinagĩra Jehova hingo ĩrĩa yothe ngũikara ndĩ muoyo. Ngai wakwa-rĩ, ndĩmũinagĩra ngĩmũgocaga hĩndĩ ĩrĩa yothe ndĩho. Macũrania makwa marogĩa na mũrĩo harĩ we. Niĩ-rĩ, nĩ Jehova ndĩrĩkenaga nĩ ũndũ wake. Arĩa ehia maroninwo marindũke gũkũ thĩ. Andũ aganu-rĩ mage gũcoka kũgĩa. Ngoro yakwa no kĩgathe Jehova, gocai Jehova. Ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona Roho Mutheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtarĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene amen. Tũgũikara thĩ nĩgetha tũthomerwo ithomo rĩa mbere kuma kĩrĩkanĩro gĩkũrũ na rĩa kerĩ kĩrĩkanĩro kĩerũ. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya nĩkĩo
kuma kirikaniro kiria gikuru rironeka thiini wa ibuku ria munabii Isaia 65 kurutia raini ya 17 nginyagia raini ya 25. Isaia 65 raini ya 17 nginya raini ya 25. Ni undu atiriri ni kumba iguru rieru ona thi njeru na maundu maria matene matikaririkanwo ona kana marumbuio no riri inyue turai mucanjamukite na mukenagire indo iria ngumba tene na tene ni undu ni mukuona ngiumba Jerusalem rituike ria gukenagirwo wega onao andu ario matuike agukenania nie ona nie ningaigwa wega ni undu wa Jerusalem ona ningakenerera andu akwa nakio kiriro gitigacoka kuiguo thiini wario onari ona kana mugambo wa mundu uguita maithori kou gutigacoka kugia rukenge rugukua rwirwa matuko manyinyi onari ona kana muthuri utahingitie matuko make ni ukoro kana gagakuaga geka miaka igana na mundu mwihia ona ni agakinyagia miaka igana akono tare kurumwo arumitwo nao ni magaka nyumba na maciture na mahanda migunda ya mithabibu ona mariage maciaro mayo matigaka nyumba na icoka guturwo ni andu angi ona kana mahande irio icoka kurio ni andu angi nigukorwo otauria matukuma muti maigana uguo noguo matukuma andu akwa makaigana nao andu akwa aria athure ni marikenagira wira wa moko mao ihinda iraya matikaruta wira wa tuhu ona kana maciare ciana igucoka gukua ni undu acio ni oruciaro rurathime ni Jehova ona cio ciana ciao igaturania hamwe nao na nigugakinya atiri ati ona mbere matananjitari ningamacokeria uhoro ninge o makiaragia ri ningakorwo njiguite uria mabatie hindi yo ri njui na kagondu ikariaga nyeki hamwe naguo murothi uriage rwa rwa ngano otandegwa na tiri niguo ugatuika irio cia nyamu ya thi gutikagiranwo ngero onanwo kou guothe kirima-ini giakwa kiria kiamure uguo niguo Jehova ekuga. Kiu nikio kiugo kia Mwathani. Nikio gia gutara andu aria mari muoyo na gia kuhoreragia andu aria marakua. Mwathani arogocwo. Tukuthoma thiini wa kirikaniro kiria kieru. Tuthome kuma ibuku ria kuguririo 21 kuma bau 1 nginya 8. Ibuku ria kuguririo 21 kuma 1 nginya 8 gitagwo gitari wa thorojo na ndi muhonoku. Ngicoka ngiona iguru rieru ona thi njeru amu iguru riria ria mbere ona thi iria ya mbere ni guthenga ciathengete igathira iria inene nario rigakiaga na ngiona itura riria itheru Jerusalem iria njeru rigikuruka rikiuma iguru kwi Ngai rigathagathagwo o ta muhiki akithagathagwo ni undu wa murwe wa muthuriwe na ngigua mugambo munene woima giti-ini kiria kia uthamaki woiga atiriri ikaro kia Ngai ki hamwe na andu ake nake yeguikarania nao matuike andu ake nake Ngai owe mwene aikarage o hamwe nao Ngai wao nake nekumagiria maithori
mothe mathire maitho mao, nakĩo gĩkuũ gĩtirĩ hingo gĩgacoka kũgĩa, ona gũtirĩ hingo gũgacoka kũgĩa na kĩeha kana kĩrĩro kana ruo. Maũndũ marĩa ma mbere nĩ mathengu magathira. Nake ũrĩa ũtũire aikarĩre gĩtĩ-inĩ ũthamaki-inĩ akiuga nĩ atĩrĩ, maũndũ mothe nĩ kũmerũhia ndĩramerũhia. Nake akiuga, andĩka, amu ciugo icio nĩ cia kwĩhokeka na nĩ cia ma. Agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, maũndũ macio nĩ marĩkĩtie gwĩkĩka. Nĩ niĩ Aruba ona Omega, kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro. Ũrĩa ũnyotie ngũhe muoe maĩ ma gĩthima kĩa maĩ marĩa ma muoyo, ndĩmũhe tũhũ. Ũrĩa ũtũũranĩtie nĩwe ũkagaya maũndũ macio. Ona niĩ nĩngatuĩka Ngai wake, nake atuĩke mũrũ wakwa. No arĩa meguoya, ona arĩa matetĩkĩtie, na imaramari, ona oragani, na ahũri ũmaraya, ona arogi, na ahoi mĩhianano, ona arĩa a maheni othe-rĩ, igai rĩao no iria-ini thi-ini rĩrĩa rĩakanaga mwaki wa ũbiriti, na kĩo nĩkĩo gĩkuũ kũrĩa gĩa kerĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Nĩ ngatho kwĩ Mwathani. Kei tũrũgame na igũrũ. Mabuku-inĩ maitũ ma mahoya karatathi namba 12. Rekei tũrũngie o ũguo tũnyitanĩre na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio watũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ nyina wetagwo Mariamu, agĩire igũrũ nĩ ũndũ wa Roho Mutheru, akĩnyarirĩra Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka kiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩre guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũ acirigĩra arĩa muoyo na makuĩte. Na nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mutheru, na kanitha mũtheru wa thĩ yothe, na ũiguano wa andũ arĩa atheru, na gũkũũrwo kwa mehia, na kuriuka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai-inĩ mũkuo, na ringaringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Hallelujah, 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 Mũhonokia witũ Jesu atũrutĩre, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge: Ithe witũ wa igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tuoe ũmũthĩ icio tũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa itũtwarĩra matũtegagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani araikara na inyuĩ, na aikare na ngoro yaku. Mwathani onane tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe wonokio waku. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe, na ũmaheage ũũgĩ waku na kĩhooto.
tuma atungatĩri aku magũtungatagĩra na mwĩhokeku. Andũ aku nao magũtungatagĩra makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wendi mata ya gĩkuũ. Tũtonganagie na thiarĩ na mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ. Tũmaga tũciarage maciaro ma Roho. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ. Ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku. O ta ũrĩa maaĩ maiyũire iria-inĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa mũgwanja hĩndĩ ya Kuriuka. Mwathani Jesu nĩ watũmire arutwo aku ũkĩmera thiĩ thĩ yothe mukahunjirie andu uhoro mwega. Tuteithie muno na ona ithui twiheane kuri wira-ini uyu. Tutume Mwathani o kuria ungeanda kuringana na wendo waku niguo tuthiage tukenete thi-ini wa rĩtwa rĩaku na nĩ ũndũ wa hinya wa Roho Mutheru. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tukuhoya ihoya rĩa thayũ. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa muthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto. Tũnogore na ũtwaũre marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũkũhoya Ngai atũhe wega wake, tũnyitanĩre ihoya rĩu. Ngai mwene hinya wothe nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, tũhoya o ta ũguo ũmenyerere mũthenya ũyũ wothe, tũma tũthiĩ na njĩra cia ũtheri, ningĩ ũtũme mĩthiĩre itũ yumbũrage ũira waku, tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũkenagia riri waku thĩinĩ wa mũndũ o wothe. Tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ magerere harĩa ma mũrugo Jesu magereire, na tũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Nĩ ngũria twĩtĩkĩre kũrũgama tũcanjamũkĩte nĩgetha tũtũgĩrie Ngai witũ nĩ ũndũ wake Ngai mwega ũtũkinyĩtie haha tũkinyĩte. Koguo kwĩna bata wa kũmũtũgĩria, kũmũgathĩrĩria, kũmũkũngũĩra tondũ nĩ Ngai mwega. Ona ningĩ nĩ tũgũthathaiya rĩtwa rĩake nĩ ũndũ wake Ngai witũ. O we wiki agĩrĩirwo kũhoywo na kũgocwo nĩguo tũgĩcokaga kũrehe mabatara maitũ. Rekei tũcanjamũke na kĩgoco na kũthathaiya Ngai. Wĩ kũu mũciĩ nĩ ũikarĩte thĩ, nĩ ngwenda gũkũria na gĩtĩo ũkĩre na nĩgetha tũgoce Ngai, tũmwambararie nĩ tondũ nĩwe agĩrĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Twanjĩrĩrie na kũhũrĩra Ngai witũ rũhĩ na nĩgetha tũmũgoce. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ na gũtikagĩa. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ na gũtikagĩa. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ na gũtikagĩa. Nĩmũcarĩtie niĩ, nĩmũcarĩtie guothe guothe, ngaceracera guothe guothe, ngathiũrũrũka guothe guothe, gũtirĩ na gũtikagĩa. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ na gũtikagĩa. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ na gũtikagĩa. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ na gũtikagĩa. Nĩmũcarĩtie guothe guothe, ngacera
sera, kuaga, kavioloka, kuaga, Ngai wakwae Ngai wakwae wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwae wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwae wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwae Ngai wakwae wa magegania Twendete Jesu twendete we wa magegania twendete we wa magegania twendete Jesu twendete we wa magegania twendete we wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania Netoka gukwira ni wega Netoka gukwambararia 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 Netoka kugane wagereire Netoka gukwambararia Netoka gukwira ni wega Netoka gukwambararia Netoka kugane wega Jesu Netoka gukwambararia Netoka gukwira ni wega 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 Netoka gukwambararia Netoka gukwira ni wega
gutire ungeanda tawe nitwagoteaga toromekangai newega Jehova gutire ungeanda tawe muthamaki wa thamaki nikio Mwathani twakwĩra nĩ wagĩrĩire ambararia rĩĩtwa rĩa Jehova mwĩre nĩ wega Ngai nĩ tondũ Mwathani Ngai gwaku gũtirĩ kĩndũ Mwathani Ngai kĩrĩ kĩega nĩkĩo Mwathani tũkenagio nĩwe Jehova atĩ ona cia kũrĩa Ngai nĩ ũkũnengeraga ona cia kwĩhumba Mwathani nĩ ũtũnengeraga Mwathani Ngai twarĩra kũrĩ we nĩ tondũ nĩ tũmenyete we nĩwe wĩna kĩĩrĩgĩrĩro gitũ twarĩra na kũrĩ we Jehova nĩ tondũ nĩ tũmenyete we nĩwe ũtũũraga tene na tene we nĩwe Alpha na Omega Ngai thĩinĩ wa mĩtũũrĩre itũ mũthamaki mũtũũra muoyo nĩ tondũ Mwathani gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe kiugo gĩaku Mwathani Ngai gĩtwĩraga atĩ we ndũhana ta mũndũ Mwathani Ngai atĩ no gĩtũhenie mũthamaki kĩthikĩrĩrie mahoya ma andũ aku Jehova kĩthikĩrĩrie Mwathani Ngai mahoya na marakũnengera reke Mwathani matuĩke ma gũkuona Ngai reke matuĩke Mwathani ma gũkuona Jehova magĩgũkaĩra Mwathani Ngai kwĩna mĩrango Mwathani ĩrahingũka kwĩna irathimo iroka Mwathani thĩinĩ wa mĩtũũrĩre itũ nĩ tondũ wĩna hinya Jehova nĩ tondũ wĩna ũhotani Ngai aria na ngoro citũ mũthamaki na wona we kũguo Mwathani Ngai ngumo na ũgooci nĩ igũtuĩka cia gũgũcokerera gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe nĩ twagũtĩa nĩ twakwambarania nĩma nĩ wagĩrĩire nĩ wega Ngai nĩ ngũkũinĩra rwĩmbo Baba ũkĩnjigue yumĩte mũthithũ wa ngoro thĩinĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrehera amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa nĩ ngũkũinĩra rwĩmbo Baba ũkĩnjigue umĩte mũthithũ wa ngoro thĩinĩ Jesu ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrehera amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa Mwathani rĩu nĩrĩo ihoya ritũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ atĩ wamũkĩre igongona rĩa ngoro yakwa watwĩrire ngoro ĩrĩa eherete na ĩgathuthĩka kuna Mwathani Ngai ndũngĩmĩingata na rĩu rũciinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani tũrenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku mũingĩ Ngai ũrĩa ũtũmĩte tuone kiumia gĩothe Mwathani na ũgatũkinyia mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Jehova aya me kanitha-inĩ ona arĩa marerorera me kũndũ kũngĩ Ngai ona arĩa maretũigua kuma social media mũthamaki wa thayũ ĩtĩkĩra gũtũma atĩ o ũguo tũikarĩtie kiumia kĩu kĩrathira atĩ noguo gũtũikaria ona gwata kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ wamũkĩrĩte igongona rĩa ngoro citũ ngoro iria itheretio nĩ thakame ya mũrũguo Jesu Kristo ngoro iria wĩiguĩrĩire tha Ngai Baba nawe nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku rĩrĩa rĩothe twanagwĩta nĩ ũtwĩtĩkaga ona rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twĩ Mwathani Ngai tũgĩgwĩta it's not in vain nĩ ũkũigua rũkayo rwitũ Ngai na nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ wĩtĩkĩre gũtũrekera mehia maitũ Ngai ũtherie ngoro citũ ũtherie maroho maitũ ũtherie mĩĩrĩ itũ na nĩguo tũtuĩke andũ mangĩgũtungatĩra Mwathani Ngai kuma aratarĩ yaku theru ĩtĩkĩra Mwathani Ngai gũtũigua rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndaneana mũkristiano wothe ũkaga na magũrũ make St Thomas Cathedral nĩ ndaheana mũkristiano wothe ũngĩkorwo ahatĩrĩrĩkĩte mahinda-inĩ maya nĩ tondũ wa ndwari nĩ tondũ ona wa gũtigwo nĩ andũ arĩa endete nĩ tondũ wa kũũrĩrwo nĩ mawĩra nĩ tondũ wa mbura ĩrĩa yamunĩkuo andũ acio nĩ ndamaheana moko-inĩ maku Mwathani Ngai ũmarũmbũiye
thi-ini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na nitũĩ arĩa othe managwĩta Ngai Baba nĩ ũmetĩkaga na njĩra ya mwanya no kamahingeria kuringana na kwenda gwaku Ngai gĩtĩkĩra gũtũigua rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na tondũ wĩ mũthingu Ngai Baba na wĩ wa kwĩhokeka, nĩtũĩ atĩ maũndũ marĩa mothe twagũkaĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ Baba nĩ watũigua na nĩ ũgũkũgĩta Mwathani Ngai gũcokeria o mũndũ na kwenda gwake thi-ini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twaheana arĩa othe Mwathani Ngai mangĩkorwo matigĩtwo nĩ endwa wao, ũmomĩrĩrie na ũrũgame nao na ũingĩre ithenya-inĩ rĩu. Arĩa othe mangĩkorwo marwarĩte twĩtainwo nao thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ona thĩinĩ wa ngwatanĩro citũ Ngai maririkane na njĩra ya mwanya. Rũcinĩ rũrũ tũkĩririkana Reverend Mase ũrĩa wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ, ĩtĩkĩra Mwathani Ngai kũmũiguĩra tha o toguo ũramũthondekire na ũrahe mandagĩtarĩ ũũgĩ Mwathani wa kũmũrũmbũiya mũcokerie hinya wake wa mwĩrĩ, na nĩguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kiumia kĩu kĩngĩ tũgakorwo twĩ nake tondũ nĩ ũgũkorwo mũhonetie thi-ini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tũrakũgatha nĩ tondũ wa kanitha waku mũtheru, tũkĩririkanaga atongoria othe a kanitha waku Mwathani. Tũraririkana Jackson Olosapiti ũrĩa ũtongoretie kanitha wothe wa Anglican thĩinĩ wa Kenya. Ona nĩ tũkũririkana mũbishop witũ Right Reverend Joseph Kĩbũcwa na atungatĩri arĩa othe arutaga wĩra nao thĩinĩ wa diocese ya Kirinyaga. Mwathani Ngai ririkana atungatĩri aitũ arĩa me thĩinĩ wa kanitha ũyũ, ũkĩririkana Reverend Gesho provost witũ, Reverend Shomba, Reverend Kaigore ona Reverend Mase. Mwathani Ngai ririkana ndungata ciaku Mwathani Ngai iria ingĩ ciothe marutithanagia wĩra nacio, tũkĩririkana ma evangelist, leaders, village elders na arĩa othe Mwathani Ngai matongoragio na ngwatanĩro cia matũũra, atĩ nĩ ũkũrũgama na ndungata ciaku Ngai. Na rĩrĩa rĩothe andũ aku mauna iru makĩririkana wĩra waku Ngai Baba ũtuĩkaga wa kũmatungatĩra ona kũmacokeria kũringana na kwenda gwaku. Mabataro maitũ mothe twamaiga moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũtũĩ nĩ ũgũtũririkana na njĩra ya mwanya Ngai Baba. Tũraririkana thirikari itũ ya Kenya tũkĩgathagĩrĩria His Excellency the President Uhuru Kenyatta, Deputy wake William Ruto, a minister othe ona andũ arĩa othe mahetwo wathani nĩo na arĩa maikaranagia thĩ Mwathani magĩtua matua ma bũrũri ũyũ witũ, atĩ wĩtĩkĩre kũmaririkana na njĩra ya mwanya. Na rĩrĩa rĩothe maikara thĩ Mwathani marutage o ũndũ ũrĩa ũngĩtuĩka wa gũteithia bũrũri witũ, ũrĩa ũgwaka bũrũri witũ, ũrĩa ũgũtũgĩria kiugo gĩaku Ngai, ona ũgacĩru ona gwata thayũ thi-ini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tũkwenda kwĩheana moko-inĩ maku mĩciĩ itũ Jehova, ciana citũ Mũrungu mwene hinya wothe, mawĩra maitũ marĩa tũrutaga Ngai Baba, mabiacara maitũ Jehova wĩtĩkĩre kũrũgama namo, na nĩguo Mwathani Ngai tuonaga kũrĩa tũngĩruta indo iria cingĩtuĩka umithio igũrũ ritũ. Mũthamaki wa thayũ nĩtũĩ nĩ ũkũriũkia economy ĩrĩa ĩngĩkorwo yagagĩtio nĩ mũrimũ ũcio Mwathani Ngai wokire gũthũkia to bũrũri wa Kenya no nĩ thĩ ng'ima. Mũthamaki wa thayũ hena ũndũ ũrenda gũtũruta na nĩ tũgũtuĩka kũrutĩka Ngai Baba. Twathoma atĩ nĩ ũkũromba igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ Jehova, na ithuĩ ũrombĩra tondũ nĩ ithuĩ ũthambĩtie na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo. Jesu gĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na gũikare na ithuĩ na gũtũruta, no tũhe matũ ma gũthikagĩrĩria kuga kwenda gwaku na nĩguo tũtuĩke a gũgwathĩkĩra. Ona rĩu Mwathani Ngai tũkwenda kuoneana moko-inĩ maku tondũ nĩ ũkwaria na ithuĩ kũhĩtũkĩra ndungata yaku ĩrĩa wamũrĩte mũthenya wa ũmũthĩ Reverend Manase, atĩ Mwathani Ngai nĩ ũkũmũhũthĩra agĩtũhe kiugo gĩaku gĩtuĩke gĩa gũkinyĩra matũ ma othe arĩa megũkũigua thĩinĩ wa kanitha ũyũ ona arĩa maratwĩrorera marĩa kũrĩa nja. Ĩtĩkĩra Mwathani Ngai gũtuĩka maũndũ macio nĩ tondũ wa ũtugi wa rĩtwa rĩaku. Gĩikare na ithuĩ Mwathani Ngai, tũrute na tũgũtuĩka kũrutĩka, tũkanie Mwathani Ngai tũgũtuĩka agũkanio. Mũthamaki wa thayũ tũtherie na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo na nĩguo tũtuĩke a kwagĩrĩra, na ithuĩ rĩrĩa rĩothe twagwĩta ĩtĩkĩra gũtwĩtĩkaga nĩ tondũ twaheo thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani na mũhonokia witũ. Mwathani agocwo. Hallelujah. Nĩ tũcanjamũkĩte nĩ ũndũ wa Mwathani nĩ mwega na tũikarĩtie nĩ atũmenyereire ũrĩa gũkoretwo kũbana, akoretwo Ngai witũ na no tũgũthiĩ na mbere kũmũtungatĩra na njĩra ciothe iria egũtũhe. Na rĩu nĩ tũrenda kũria mũharĩrĩrie iheo iria mũngĩkorwo nacio imĩhothi gĩcunjĩ gĩa 10, kana tũkĩririkanaga arĩa mangĩkorwo magĩtwĩrorera o kũrĩa marĩ, mũndũ na kĩheo nĩ ũndũ wa gũteithio nĩ ũndũ wa Ngai, nĩ ũndũ wa gũtwara wĩra wa Ngai na mbere. Nĩ tũkũhoya arore paybill number na nĩ twĩtaga business number nĩ 400222 inya kĩbũgũ 222.
nĩ account number 3225 ũgacoka ũgekĩra karũri karĩa getagwo hash, na hau ũngĩenda kuongerera no wongerere nĩ mũhothi kana nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kana nĩ ngatho, na Ngai nĩ ekũmũrathima. Rĩu ngũria mwĩtĩkĩra tũrũgame na nĩgetha tũtuĩke kũgoca Mwathani na rwĩmbo tũkĩheanaga iheo citũ. Jesu wambarario, Jesu wambarario. Jesu ni ambarario, Jesu ni ambarario, Jesu ni ambarario, Jesu ni ambarario, tondo ni agereire, tondo ni agereire, tondo ni ahotaga, tondo ni ahotaga. Mwega Mwathani, o rĩngĩ nĩtũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa iheo ici Mwathani twaheana, ona arĩa maheana kũhetũkĩra paybill. Ngai mwene hinya wothe ĩtĩkĩra kũrathima kwamũkĩra iheo ici twaruta thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ngai ũtũrathime Mwathani, ũrathime mawĩra maitũ, ũrathime biacara citũ Ngai, ona mĩgũnda itũ Jehova mwega na mũtũra muoyo. Nĩtwĩke wega Ngai, na arĩa maruta gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 Ngai ũthiĩ na mbere na kũmeka wega na kũmonekanĩra Ngai, ona kũmambararia mĩtũrĩre-inĩ yao, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa inene rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tũgũikara tũrũgamĩte oro ũguo nĩgetha tũharĩrĩrie ngoro citũ nĩ ũndũ wa kũigua kiugo kĩa Ngai. Ndungata ya Mwathani Evangelist Manasseh, pastor wa itũũra rĩa Kĩmũrĩ, kiugo kĩa Ngai reke Ashikuitire mehaka kuona mũthĩ tũrĩ o muoyo, hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha, ti-itherũ wĩ Ebeneza, nĩwe mũtũgeithia, amũkĩra ngatho citũ. Nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Woigire mĩaka ya thĩna, Ebira nĩ ũgatũraga, mũrari wa Isiraeli, ndũrĩ wahetwo gĩtara, twagũkaĩire ũgĩtũigua, ũgĩgĩtũikara wega, amũkĩra ngatho citũ. Nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Wĩtagwo Jehova Nisi, mũtũhotanĩri mbara, bendera itũ ĩrĩ igũrũ, nĩũtũhotanĩire Mwathi, ti-itherũ tũrĩ atonia, kuona thũ citũ ikĩgega, ciecina nĩtwahuka. Nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria,
niwekete magegania. Oigire ngũtũra gwaku, Mwathi wakwa ngũtungate, ndĩrĩagĩra mũgate kuma horo-inĩ rwaku, o kũu hema-inĩ ciaku, ndũrenderaga ũguo, ndũrendongoretio nĩwe. Niwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Niwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, niwĩkĩte magegania. Rekei tuoe. Mwathani nĩ ma nĩwĩkĩte magegania manene marĩa tũtangĩhota gũtarĩria, mũthamaki mwega, nĩ ũndũ wa ũtugi waku, tha ciaku, ona wendo waku. Nĩ ũndũ tiga nĩ wendo waku Mwathani, tũtingĩrĩ kuonwo mũthenya wa ũmũthĩ. Tiga nĩ wendo waku Mwathani, tũngĩrĩ ariganĩru. No nĩ ũndũ wa magegania marĩa wĩkĩte Mwathani, gũkorwo ithuĩ twĩ muoyo, ona mũthamaki mwega gatagatĩ-inĩ ka ruo rwingĩ na mathĩna maingĩ, nĩ tũgũcokia ngatho. Na nĩ tũretĩkia Mwathani, nĩ warĩrĩirie kiugo gĩaku Mwathani, nĩgetha ũtwari nakĩo. Ona rĩu Mwathani twarĩrie, nĩgetha tũthiĩ na mbere kũina rwĩmbo rũrũ Mwathani rwa mawĩko marĩa manene wĩkĩte. Nĩ ũndũ ũratwĩra Mwathani. Mwathani agocwo. Ngwenda kũmũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũgane kiugo kĩa Ngai amwe na inyuĩ, nĩ ũndũ Mwathani nĩ atũrathimĩte na agatwarana mana ithuĩ. Ndĩna ngatho nyingĩ kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Na tũrĩa tũthomeirwo maandĩko kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia na ibuku rĩa kũguũrĩrio, au nĩho ndĩrenda tũrore. Na muoroto witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, kana ndũmĩrĩri ya Mwathani enayo kũrĩ ithuĩ, nĩ atĩ nĩ areka ũndũ ũngĩ mwerũ. Mwathani agocwo. Mwathani nĩ areka ũndũ ũngĩ mwerũ. Na koguo twina inya na tukagena kĩrĩgĩrĩro kuona atĩ ona mahinda maya tũrigicĩirio nĩ mbara nene, mahinda maya tũng'etheirwo nĩ virus ĩno ya corona, atĩ ona gatagatĩ-inĩ gaka Mwathani okĩte na nĩgetha eke ũndũ ũngĩ mwerũ. Na mahinda marĩa ndĩraroraga ciugo ici, nĩndĩroria COVID mũthenya wa ũmũthĩ, kana mũrimũ ũyũ wa corona ũng'etheire thĩ yothe, ũkang'ethera nginya mawĩra maitũ, ũkang'ethera nginya kanitha wa Ngai, ũkang'ethera nginya ndungata cia Ngai, ũkang'ethera gũtirĩ mũndũ ate affected na ũndũ ũyũ. Na rĩu nĩndĩronaga mũrimũ ũyũ, nĩndĩraũragia kaĩ ũgĩtuĩkĩte ngai ya mũhianano, nĩũndũ arĩa akũrũ na arĩa anini mararia o ũndũ wa mũrimũ ũyũ, ona makawaria mũno makĩria gũkĩra ũrĩa maragia ndeto cia Ngai. Nĩũndũ tarĩu wathiĩ thĩinĩ wa mũciĩ, o kũrĩa guothe wathiĩ, kinya ciana nini wathiĩ gũkageithia karakwĩra corona ndũgakageithie. Kila mũndũ wothe araria ũndũ wĩgiĩ coronavirus. Kinya ona ũrĩa maramĩaria tĩgu marege kiugo kĩa Ngai, makamĩkĩrĩra mũno, makona yani makona mũrimũ ũyũ ta ũyũ mũnene gũkĩra Ngai. Na mũndũ ndĩraũragia atĩrĩrĩ, kaĩ mũrimũ ũyũ ũkĩte gũtuĩka ngai ya mũhianano, no ngona ona ũkĩte ũtingĩkerũka inya wa Ngai, nĩ ũndũ Ngai witũ nĩwe mũnene. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ngona atĩrĩrĩ, atĩ mũrimũ ũyũ nĩ kĩũki kĩrĩa kiumĩte kwĩ Ngai, kana nĩ plague ĩrĩa yumĩte kwĩ Ngai, na Ngai we mwene nowe angĩhota kũmĩnina. Ngai we mwene nowe ena inya igũrũ rĩaguo. Nĩndĩrona ngona atĩ gũtirĩ mũndũ angĩkorwo ena inya igũrũ rĩa ũndũ wothe umĩte kwĩ Ngai. Na koguo rĩ, ũndũ ũrĩa mwega nĩ kwĩiguithania na Ngai we mwene ũrĩa angĩhota kũrũgamia ũndũ ũyũ, nĩ ũndũ nowe angĩhota gwĩka ũndũ mwerũ, nowe angĩhota gũtũma mũrimũ ũyũ ũriganĩre na ũtuĩke wa kũhuka, eke ũndũ mwerũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tarĩu ihinda rĩtekũraya mũno, arĩa makoragwo marũgamĩrĩte maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ maranĩrĩire na maratwĩra, ona nginya bũrũri-inĩ witũ tũrerwa mũrimũ ũyũ ũtekũthiraga na ihenya, na koguo andũ mambĩrĩria kwĩbarĩria ũrĩa megũikarania na mũrimũ ũyũ. Nĩbo ndĩronire na ngoro yakwa ona kũbana ũguo ĩracokeria Ngai ngatho. Nĩkĩ?
ni undu mundu ni arakinyira muico wa inya wake kana maire njira angivota kuthie kana urayora mundu angivota kuthie ni marathire na marakinya handu marona matingihota ku contain murimu uyu matingihota kunina no merire andu atiriri mearirie na mebaririe na macuthe njira cia gwikana na murimu uyu na andu marakinyire ri mararemwo ni kunina murimu uyu ri ava ni bo Ngai okagirira akoerera na akaruta wira wake wa kwigocithia. Mwathani agoce muno. Ona ungikorwo ni tumetwo riboti ati ni tugwiturani na murimu uyu njukite na muthenya wa muthengwira atiri Ngai witu kwina undu mweru areka wa kunina murimu uyu kwi aro othe mekumwitikia nigetha atiriri tuture na thayo ni undu ni Ngai ekaga maundu meru thini wa mabinda me mothe. Bwana Yesu asifiwe sana. Erire Jeremia atiriri tangaira na ningukuonia maundu manene maundu meinya maria matoiwo ona matari moneka muuro wa riua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni undu ni Ngai ekaga maundu meru. Riu mabinda maria ndiraroraga kiugo kia Ngai thini wa ibuku ria Isaia 65 Ngai arayakauga atiriri ati nie njikaraga ndiareirie ianikirira ari andu aria mataoyaga uhoro wakio. Ngai aikaraga etereire na nigetha ara ayanikirira. Ngai etagirira andu aria mekumuoya ona aria mataramuoya Ngai akamakinyeria kirira akamakinyeria irathimo akamakinyeria utugi wake magatuika makurathimo. Na nibo ndirauragia atiriri andu aya makoragwo nimo ogi muno kana scientists andu aria nimo athunduri ma maundu muno. Muthenya wa muthi ni maremete kuthundura kionia kia murimu uyu na nimo Ngai akinyagiria maugi aya nimo Ngai akinyagiria maugi. Andu aria metwaga nimo ogi muno ona nginya angi makauga guti Ngai magakana Ngai. Aya ni andu aria arathime undu wamenya atiriri guti muthini ari auga guti Ngai ni undu mutheni aturagio ni Ngai no nginya ndia waini na ningukoma wega na ngome na thayo no kwi andu aria marathimwo ni Ngai andu aria Ngai amanenaiya ti undu ni mamuoire no ni tha cia Ngai ciamakinyereire. Aya nimo makanaga Ngai. Na ibo ndiuragia atiriri no korwo Ngai arekererie undu uyu uke na nigetha ithuĩ twirute tumenya atiriri ati ugi ura twinaguo umenye ura twinaguo ti witu umaga kwi Ngai. Na nikio Ngai arauga negwika undu mweru aria turemetwo ni gucenjia maundu ri Ngai aroka nigetha macenjie nigetha kumenyekane kwina Ngai aturaga muoyo. Mabũrũri maria meitaga superpowers kana nimo meinya muno ni Ngai amarathimire makigĩa na binya ũcio tika maciarirwo mena hinya na tigwikora mekorire oguo no ni kirathimo Ngai amakinyereria akimarathima magituika makorwo nimo mena uge munene thiini wa thi. Na mabũrũri maya ni matongoreitie kwaga kumatha Ngai wega na niko turerwo atiriri Mwathani riri ni binda rikinyite tutuike makumumatha na nigetha tumenya atiriri binya ura twinaguo uti ura twinaguo ni umaga kwi Ngai. Na nigetha tumenya atiriri Ngai niwe kiambĩrĩria na niwe mwico wa maundu me mothe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikio arauga atiriri nitumutirikite na tukamutiganiria na aratura tumucokerere na nigetha atuike wa gwika undu mweru thiini wa miturire itu. Andu aria marathimitwo muno ni Ngai acio nimo matigaga Ngai muno. Aria Ngai ambararitie na kamae unene kaingi twanona amwe magitiganiria Ngai na noko nikio Ngai ekite maundu maya mothe nigetha tuthome tumenya atiriri Ngai nowe angiota gutucenjeria maundu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikio turona muthenya wa umuthi nginya kanitha wa Ngai ni kuburwo uraburwo mbara nene igokirira nginya ndungata cia Ngai no ndiracokagiria Ngai ngatho nundu wa kaundu kamwe. Ungithoma kuma mweri wa 13 Isaia 65 kuma mweri wa 13 Ngai arauga ati ndungata ciake ni ikariaga
ndungata ciake nĩ ikagĩa thayũ, arĩa mamwĩtigĩrĩte rĩ, acio nĩ agatũmwo matuĩke ma kũgacĩra. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ Ngai nĩ areka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, nĩ ũndũ matũrĩte mebokete Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nĩkĩo araria thĩinĩ wa Isaia 65 kuma mũbari wa 17 atĩ Ngai nĩ aroka gwĩka ũndũ mwerũ, na maũndũ marĩa mothe makũrũ nĩ marariganĩra, nĩ ũndũ wa andũ arĩa mamwĩbokete, nĩ ũndũ wa andũ arĩa marũgamaga njĩra-inĩ cia Ngai. Acio nĩmo Ngai aroka gwĩka ũndũ mwerũ nĩ ũndũ wao, na nĩgetha kuonekane wonokio, nĩgetha Mwathani arete ũkũũri, nĩgetha Ngai acokie muoyo, nĩgetha kũgĩe na thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro kwĩ andũ arĩa moretwo nĩ thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro. Bwana Yesu asifiwe sana. Koguo kĩrĩa Mwathani areka rĩ, nĩ gũtwĩta aratwĩta atũcokererie, na nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ atĩ inya wothe nĩ wake, tũmenye ũmenyo wothe nĩ wake, tũmenye ũtũũria wothe nĩ wake, tondũ wa kĩyo gitũ, tondũ wa mawĩra marĩa twĩtagwo manene, tondũ wa binya ũrĩa twĩ naguo. No maũndũ macio mothe rĩ, tũmenye nĩ ma Ngai na maumĩte guoko-inĩ kwa Ngai. Arĩa mamenyaga Ngai no mahete inya, acio nĩ matuĩkaga ma gũtooria. Arĩa mamenyaga atĩ ũũgĩ ũrĩa menaguo umĩte kwĩ Ngai, acio nĩ magĩaga na inya na makagĩa na kĩĩrĩgĩro atĩ ona maũndũ mekara marĩa mekarĩte, Ngai kwĩ no areka ũndũ ũngĩ mwerũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nĩkĩo Mwathani aratwĩra atĩrĩrĩ, tũmũcokerere tũmũmenye, na nĩgetha tũmũkaĩre eke ũndũ ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩ ũndũ nebarĩirie. Thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio tũrona Johana akĩandĩka, thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio tũrona Johana akĩandĩka na akaria na kanitha wa Ngai, na akaria na andũ a Ngai, akauga atĩrĩrĩ, ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere ona thĩ ĩrĩa ya mbere nĩ yathengete, ciathengete igathira, iria rĩrĩa inene narĩo rĩkaga. Na ngĩona itũũra rĩrĩa itheru Jerusalemu, ĩrĩa njerũ, rĩgĩikũrũka kuma igũrũ kwĩ Ngai, rĩthagathagĩirwo ta mũiki agemeirio mũthuriwe. Mweri wa gatatũ akauga atĩrĩrĩ, na ngĩigua mũgambo mũnene ngĩigua mũgambo woima gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki woiga atĩrĩ, reke njokere, oiga atĩrĩrĩ, Ngai kĩamwe na andũ, gĩikaro kĩa Ngai kĩamwe na andũ. Mahinda marĩa Johana andĩkaga maũndũ maya, ndĩraroraga ngona Ngai nĩ kwaria araria gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene, na akauga gĩikaro gĩake nĩ gĩikarũkĩte na nĩgetha gĩikaranie amwe na andũ wake. Nĩkĩ Ngai araikũrũka nĩgetha aikare na andũ wake? Ngai araikũrũka nĩgetha aikare na andũ wake, nĩgetha eke ũndũ ũngĩ mwerũ. Maũndũ marĩa mothe makoretwo makĩhinyĩrĩria andũ wake, maũndũ marĩa mothe makoretwo makĩrete maruo, maũndũ marĩa mothe makoretwo makĩrete kĩeba, maũndũ marĩa mothe makoretwo makĩrete gĩkuũ, Jehova aikare na andũ wake nĩgetha ameberie matuĩke ma kũriganĩra. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ mwendwa wakwa thĩinĩ wa Kristo Jesu, njũkĩte gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aikũrũkĩte nĩgetha aikare na ithuĩ, na nĩgetha eke ũndũ mwerũ gatagatĩ-inĩ gaitũ. Na ndĩraroraga ngona atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ Johana arĩtie ũhoro wa Ngai kwaria gĩtĩ-inĩ gĩake maita mangĩkinya mathatũ. Na nĩguo ndĩronaga atĩrĩrĩ, ũrĩa aragia gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki akoragwo mũnene, aragia ena inya na aragia kiugo kĩa mũico, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe angĩtuĩka kũmũkararia. Na rĩu Ngai akiuga na ikũrũkĩte nĩgetha aikare na andũ make. Ngai aikũrũkĩte na nĩgetha atuĩke wa gwĩka ũndũ mwerũ gatagatĩ-inĩ gaitũ. Ngai aikũrũkĩte na nĩgetha atuĩke wa gũikarania na ithuĩ. Kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ etagwo Imanueli, Ngai amwe na ithuĩ. Na ndĩronaga atĩrĩrĩ, mahinda marĩa Ngai aikũrũka aikarania na ithuĩ, egũtũgiria maithori maitũ matuĩke ma gũthira.
ekonina ikuo ciothe ikoretwo ikioneka ituike cia kuthira. Kiriro gikoretwo kinene gikioneka, ona ruo runene rukoretwo rukiiguo ni andu aingi. Mwathani ni okite arunine na ruriganire ni undu na areko undu ungi mweru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kira kina bata ni ithuĩ tweneane kwĩ Ngai. Kira kina bata ni tukaire Ngai. Na ndĩraroga ngona atirĩrĩ, maundu maya mothe mekĩkĩte nigetha Mwathani atuĩke wa kwĩgocithia, nigetha Mwathani aikare gatagati ka andu wake egocithie. Na koguo ithuĩ nĩ ihinda ritũ rĩa kũba Ngai kanya nigetha egocithie. Tora nyuma njugĩte atirĩrĩ, maundu maya Mwathani aretete guti mundu angibota kumeria. Ni mane ndiracokeria Ngai ngatho ni undu wa thirikari tu maundu marekoretwo egika, ireka maundu nigetha itugitire ithuĩ aikari a bururi uyu. Na nikio maratwira atirĩrĩ, tutuike magwikira itambaa cia kwĩinga tunyua tukiaria ona ugisemania andu aria mangi, tutuike makwithamba moko, tutuike magwika maundu magwikara kuraya na andu aria mangi. Ni thank you muno no gwa kuinga nginya mibaka bururi witu tikengirwo ni murimu uyu. No iboya riakwa ni atirĩrĩ, maundu macio mothe ti maiganu. Ni turabatara kumatha Ngai gatagati-ini ka maundu macio mothe. Ni turabatara kwiga Ngai witu mbere ya maundu macio mothe. Na nikio ndironaga atirĩrĩ, ni boya riakwa na nigetha bururi witu tuike wa kuona ati gatagati ka maundu maya mothe atongoria a bururi uyu ona aria maratongoria ugima wa maundu ma ugima wa mwiri, reke twige ndungata cia Ngai ikorwo imubari wa mbere kuthaithanira bururi uyu. Mwite tuike mwagwita ndungata cia Ngai na nigetha ituike cia kurugama, matuike makuthaithanira bururi uyu, mutuike makuria a Kenya makorwo me mubari wa mbere kuthaithanira bururi witu. Ni undu ni turabatara guoko kwa Ngai. Mainda maria Daudi amenyire marakara ma Ngai megurire muturire wake, na Daudi agikaira Ngai. Mainda maria athiaga akiona muraika wa Ngai arugamite, muraika uria atumaga andu amatuike magukua. Na mithenya ithatu thiini wa Isiraeli gwakwite andu 70,000. Mainda maria Daudi onire muraika uyu agituika gukaira Ngai, na Ngai akimwira thiĩ ukarute igongona. Na mainda maria Daudi arutire igongona, mainda maria Daudi aigire Ngai mbere ya maundu macio mothe, muraika ucio wa gikuo agituika wa kwehera thiini wa Isiraeli na gukigia na thayu. Mainda maria tukwiga Ngai mbere ya maundu me mothe ni twithambe moko. Reke tuthie na mbere kwiga distance, reke tuthie na mbere kwikira maski, reke tuthie na mbere bururi witu kuwingo mibaka andu matikaingire na matikaume. No twige Ngai witu mbere ya maundu maya mothe. Na wona twiga Ngai witu mbere, Ngai uraturaga muoyo no egutwika wa kwionania na kwigocithia, no egutwika wa gwika undu ungi mweru. Ndenda kwariria andu aria Ngai arathimite. Taru kwenu Ngai abiaga ibeo ni arimu muthenya wa muthi ndurathomithia cukuru. Ndirenda wiurie ni atia Ngai arakuruta na undu uyu. Mainda maria ukuruta mwana ucio no kumusambia usambagia nundu no aciari make, no kumuruma nundu no aciari make, no kumunyaraga nundu no aciari make. Wanakinya bandu ukona ni Ngai akurathimite nigetha utwike wa kuthondeka mwana ucio atwike wa kwagira. Muthenya wa muthi ndenda umenya atirĩrĩ, tutena Ngai tutingĩkorwo twĩ thĩinĩ wa cukuru, tutena Ngai tutingĩkorwo twĩ thĩinĩ wa mawĩra marĩa turutaga. Reke tukiruta wĩra ũrĩa urutaga wa biathara o wĩra wothe ukaigaga Ngai waku mbere nigetha Ngai ahote gwĩka maundu meru thĩinĩ wa mĩtũrĩre itu. Mandagĩtarĩ na andũ arĩa mangĩ othe arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa thirikari, angi manoka thĩinĩ wa maobici ma thirikari magatuĩka frustrated na makaingatwo. No Ngai akuigĩte thĩinĩ wa position ĩyo nigetha ũmũgocithie na nigetha Ngai eke ũndũ mwerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na thĩinĩ wa andũ arĩa mangĩ mathi makinaga ũhoro wa ũgoci wa Ngai, no aingĩ moka mainũkaga na maithori. Reke tumenye Ngai atuigĩte in such positions na nigetha tũtuĩke makũgocithia rĩtwa rĩake, atuĩke wa gwĩka maũndũ merũ igũrũ mĩtũrĩre itũ. Kĩrĩkanĩro gĩthiĩ na mbere kĩuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa murango wa 5, murango wa 5 urauga atĩrĩ, nake ũrĩa ũtũire aikarĩre gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki akiuga nĩ atĩrĩ, maũndũ mothe nĩ mekwerũio ndĩramerũia
maundu mothe ni kweruia ndirameruia nake akinjira atiri nake ekuga andika amu ciugo icio ni cia kwiyokwo na nie na ni ciama. Agicoka akinjira atiri maundu macio ni marikitie gwikika. Maundu macio ni marikitie gwikika. Ndira gukwira atiriri mwendo wakwa, Ngai araria kauga atiriri maundu maria arenda gwika iguri miturire itu ni maundu ma kwiyogeka na ni maundu mama. Na nikio aratwira atiriri ati niarikitie gwika undu mweru nundu niwe kiambiriria na niwe muico. Maundu maria mothe maratutenga muthenya wa mothe ni Ngai atumite moke. Niwe kiambiriria kia maundu maya na nowe angituika wa kumakinya muico thiini wa ritu ria kiritheru. Na koguo Ngai ni gututara atwita ni undu arauga atiriri ati aria manyotie ni ngoma ya mai. Tuturite tunyoteire kuona olokio wa Ngai. Tuturite tunyoteire kuonio ni Ngai. Tuturite tunyoteire kuniniro murimo uyu ni Ngai. Arauga atiriri ebina riri kinyite na maundu macio ni marikitie gwikika nigetha muone maundu maria meru ndatuka magwika. Andu aria arwaru Ngai arauga na aramahonia. Andu aria moetwo Ngai arauga na aramakura. Andu aria athini Ngai arauga na aramatongia. Andu aria matari na mawira Ngai arauga na aramahe mawira. Andu aria family ciao itukite cia kuthukanga Ngai arauga na aracaka ringi. Andu aria matete indo ciao Ngai arauga na aramacokeria. Andu aria matari na thayo Ngai arauga na aramahe thayo. Niki ni undu ciugo ciake ni cia kwiyokwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ciugo cia Ngai ni cia kwiyokwo na Ngai auga ni egwika undu mweru. Ngai witu ti mundu ati no aenanie. Ngai ni areka undu mweru kwi andu aria othe maratuika ma kwiyoka Ngai. Hallelujah. Koguo muthenya wa muthi endo ku thiini wa Mwathani Ngai naratwita tumucokerere. Ngai naratwita ni ndu narenda gwika undu mweru. No andu aria Ngai arenda gwikira undu mweru meku na ni Ngai areta. Ngai aragwita we nanie. Ngai aragwita we mutongoria. Ngai aragwita we mundu uria ungi na nigetha tucokanirire mwe Ngai ahote gwika undu mweru. Tuteho Ngai ndangihota gwika undu mweru. Koguo no ngitutuike magucokerera kwi Ngai. No ngitutuike magukaira Ngai na nigetha Ngai eke undu mweru. Gie na witikio no gie na gweterera no gie na kwiyoka Ngai. Maundu maria mothe matwikirite kieba. Maundu maria mothe matwikirite ruo. Maundu maria mothe matumite tukugia na gukinene kugia na kiriro kinene thiini wa thi yothe. Mwathani arauga atiriri tumwiyoke tumucokerere na nigetha bote gwika undu mweru. Maundu maria matene ni mathirite. Uboro wa mirimu ni thirite. Uboro wa ikuo nurakinya muico. Uboro wa kurira nurakinya muico. Uboro wa maithori nurakinya muico na nigetha Ngai eke undu ungi mweru. Bwana Yesu asifiwe sana. Rini webo yako muthenya wa muthi kuri akristiano othe kuri andu othe tutuike magucokerera kwi Ngai na tutuike magukungwira Ngai. Tutuike makwambararia Ngai. Tutuike makumutia ni untu na areka undu ungi mweru. Maundu maya matwikirite ruo. Maundu maya matwikirite kieha ati ndungihota kumagara. Ndungihota kuruta wira waku. Ndungihota gwika maundu maria mangi. Ndungihota kuma nje ya bururi. Ndungihota gwika yani gwikara na gikeno. Maundu macio mothe Ngai aratwira ni mariganirite na nigetha atucokerie muturire witu wa aria mbere. Atucokerie maundu maria magireire. Atucokerie muturire uria witu twaturaga na thayo na macio ni maundu maria meru Ngai okite nigetha eke. We utena thayo eterera Mwathani na arakwe thayo. We utena gikeno ri eterera Ngai akuonie wendo wake wa gukwe gikeno. We urwarite muthenya wa muthi Kristo atwirire murimu ti wa gikuo gie na thayo no gie na binya thiini wa ritu ria Jesu na nitugutura muoyo ni undu Ngai ni okite nigetha eke undu mweru no no maundu maria makuru ni matukite makuriganira na ni iboya riakwa thiini wa ritu ria Jesu. We Mwathani witu rekei tuoe. Mwathani wa uturaga muoyo no uturaga tena tene no wega Ngai ni undu urekete undu uyu uke nigetha Mwathani twirute kuma kuri guo. Nundu muthamaki uratwira nitugutirikite o maitho-ini maku mbere ya uthio waku na nikio Mwathani maundu maya matukorete Mwathani getha maturute tuhote gugucokerera
Nwega Muthamaki mwega no ona maundu mekarite Ngai no ratwekererero ya gutwira ati Mwathani ureka maundu meru na nikio Mwathani twiaga nigetha tugucokerere Muthamaki mwega twakwoya uroitikira gwika undu mweru thiini witu Mwathani uroitikira gwika undu mweru thiini wa family citu uroitikira gwika undu mweru thiini wa bururi witu uroitikira gwika undu mweru thiini wa kanitha waku uroitikira gwika undu mweru thiini wa thino Ngai ni undu uratwira atiriri ati maundu maria marari o makoro ni matwikite makuriganira maundu macio mothe ni matwikite makuthira Muthamaki mwega marothira uguo Mwathani utwikite urekite kuga no uratwira atiriri Mwathani we kiugo giaku ni gia kwiyokwo oro waku Mwathani no wakwiyokwo nikio Mwathani twakwoka muthenya wa umuthi nikio Ngai twakwiyoka muthenya wa umuthi ati maundu maria mothe matumite tuone ruo maundu maria mothe Mwathani na maithori maundu maria mothe Ngai matumite tugie na kieha ni makinyite muico thiini wa ritu riaku Jesu na nikio Mwathani twakwiyoka atiriri ati Mwathani watwe kiambire kingi kieru Mwathani no urahe family citu kiambire kingi kieru no urahe Mwathani mawira maitu kiambire kingi kieru no urahe Muthamaki mwega miturire itu kiambire kingi kieru Mwathani bururi o witu Ngai no atwe kiambire kingi kieru atongoria itu Ngai no uramae kiambire kingi kieru Mwathani kanitha waku no urawe kiambire kingi kieru Baba na we kogu Mwathani ri nguma no gocini ciaku Mwathani twakuya wigocithie na undu uyu na nigetha kumenyekani ati we wi Ngai uturaga muoyo we wi Ngai utakinyaga muico we wi Ngai Muthamaki mwega tha ciaku ikoragwo injigo na injere wa inda me mothe nikio Ngai twakuoya utwikira undu ungi mweru thiini wa miturire itu thiini wa Mwathani wa ritu riaku ritheru twahoya na twetikia amen amen. Nikio kirathimo kia Ngai mwene hinya wothe ithe na Mũriũ na Roho Mutheru kirekane ni inyuĩ na gĩtũũre hamwe na inyuĩ rĩu nginyagia tene na tene. Amen. Wega wa Mwathani Jesu Kristo ona wendani waku Ngai ngwatanio Roho Mutheru iroikara hamwe na ithuĩ na ingo ciothe. Amen. Amen. Service itu ni akinya muthia ni tugucokeria Ngai ngatho ni undu wa gutuhe kamweke gaka na riu tukurikiriria rwimbo goca Jehova Ngai wa iguru. Goca Jehova Ngai wa iguru na hinya wa ngoro yaku yothe no mwende muno na meciria maku na ugi wa ngoro yaku yothe ndugetigire na ndukamakio ni hinya wa thi ndukarekie igai ritabuthaga Kuigua Mwathani na woka mahingia nigukirite mahaki mothe naguo wendani ugakira igongona nacio tha igatoria cira wa Ngai ndugetigire na ndukamakio ni hinya wa thi ndukarekie igai ritahuthaga ndukanegoce na hinya wa mwĩrĩ na ndugakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ wakinya igũrũ thũmbĩ ĩyo nĩ koima na ũtheri wayo ũgatuĩka nduma ndugetigĩre na ndukamakio nĩ hinya wa thĩ ndukarekie igai rĩtahuthaga niwenyihie muno rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesu na nĩũkaheo thũmbĩ ya ũthamaki ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte nĩkĩo ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkarekie igai rĩtahuthaga ũkĩnyie mũno rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesu na nĩũkaheo thũmbĩ ya ũthamaki
Muthamaki ndorere ciothe rũrũnganĩte ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkarekie igai rĩtauthaga